James nuko kumuririkana muthuri atwarehete nakana gake kanini. Aya ndivyo James Leidiado. Madani agoso rĩngĩ njĩtagwo James Kamau kuma na Rumoro na nĩgetha ahote gũthondekwo maitho tondũ ndikoraga ũngĩona. Tunataka sasa kunini. Aya James nĩ kwaria kwaragia na mbeca nĩ ciaiganire cia maitho. Saitĩ ciraigana. Aya ndetwende tũgũkorwo nĩkĩo tũralaunch na nyũmba yake nĩ yabunjirwo na ĩkĩiywo indo. All right. Na nĩkĩo tũralaunch foundation ya Macedongari nĩguo tũnyitithanie maũndũ macio mothe tũhote gwĩka maũndũ macio. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Ũkai haha inyuothe Maniare ona gũkorwo haha. Aya ashiniwa Asiana watoto kujeni hapa Bwana Governor Kafogo, Governor Waititu, ma MCA Maito. Salimieni Governor. Asante sana. Aheshimiwa ito magiyuka reka ito mahurire ruhiru wega mawo ito hurire yashimwe ito ruhiru wega. Governor Kafogo, Governor Waititu, kila Komo Smart, akina Zipi, akina Dogoli, all the na wavisia foundation ya Sagana, Ajeri, Adokas na Ruth wa Baraka Smiles ni akinya egokinyete ni akinya ona kania bataha foundation ninyitithia muheshimi wa riguo undu ucio woneke no wa guteo yeni mutungatiri Pastor Maina ni kwenda aheshimiwa acio ne marugamite haha twetekeria mutungatiri Maina agwete kiugo aheshimiwa manyitete certificate iyo nigetha undu ucio wonanie wina gitio kinene agwete kiugo kuma kwi mwathani na nirire Mothe Foundation ya Macedongari ni launch officially nohoro ucio ni gukorwo wi mwega reke huthira gaka ndaigua takararuta wega huthira gaka ariko thengio Ngai akurathime no unjitikirie atungatiri moko tu atungatiri ukai thiini wa ritwa ria Jesu ukai tuhoere foundation ino muthenya wa umuthi. Alafu tuhoe thutha-ini. Okay. Aya launch foundation ino ya Macedongari Foundation na nitwame launch thiini wa ritwa ria Ithe ria Mwana na ria Roho Mutheru nigutuike guo. Asanti like Pastor Maina ahoe tondu gwala jira haha ahoya ujoke de muda huhagira tuguthie hoya mutugati okay na ndahoya atungatiri acio moke haha meha me guku okay kireke tuhoe bali ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tuko mikononi mwako jioni hii ya leo. Asante kwa sababu ya ambapo umetupatia huduma hii ambao ni muhimu sana katika maisha
katika jina la Yesu Kristo. Twaileta mikononi mwako siku hii. Waomba ya kwamba itaenea katika jina la Yesu. Itanawili hii. Tunaweka mikononi mwako na tunafuja kila gome na mamlaka yote ambayo inaweza irudisha nyuma katika jina la Yesu. Kila maneno iliyenenwa kinyume na foundation hii leo hii tunaing'oa, tunaharibu katika jina la Yesu. Kila pattern ya uovu ambayo imekusudiwa kuja kuharibu huduma hii, tunanena haitafaulu katika jina la Yesu Kristo. Tunanena siku hii ya leo, hii huduma itaendelea, hii huduma itaenea pati zote za nchi hii, itaenea hata outside the country jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya kusimama na wajane na watoto yatima na wenye mahitaji. Ninanena siku ya leo ya kwamba foundation hii imebarikiwa, itaendelea katika jina la Yesu. Ninambarikisha mikononi mwako siku ya leo, nikitangaza ya kwamba amebarikiwa, ataendelea katika huduma hii, atapata supporters katika huduma hii. Baba, ninanena ya kwamba atakubalika hata na watu wakuu, atakubalika na hata watu wa siasa, atakubalika hata na wahubiri. Mahali popote aendapo, ninanena milango iliyo wazi katika jina la Yesu, na anapoinua mikono yake mahali popote aendapo, watu watasimama pamoja na yeye. Ninanena siku ya leo mlango ulio wazi juu ya maisha yake na wale wote ambaye wanayemsapoti katika jina la Yesu. Siku ya leo ninanena makuu, ninanena milango iliyo wazi, ninanena Bwana mkono wako wa ajabu juu ya maisha yake na hata jamii yake. Ninanena wamebarikiwa hawa ambao wamesimama pamoja na wao, ninanena watainuliwa, wataendelea kumiliki katika maisha yao katika jina la Yesu. Baba, ninanena siku ya leo, ninapomwaga mafuta mahali hapa, ni ishara mfalme wa mbinguni ya baraka zako Bwana, ya foundation hii kukua katika jina la Yesu. Ninapomwaga mafuta, ninatangaza mkono wako, ninatangaza baraka zako, ninatangaza ikainuka katika jina la Yesu. Wote watakayepitia kwenye foundation hii watasimama na watakuwa na mwelekeo katika maisha yao. Wakiingia wenye magonjwa watapona, mfalme wa ajabu. Na hata kanisa ambaye anasimamia, ninainenea ukuu, ninanena wote ambao watakayeingia mahali pale wakiwa wagonjwa watakuwa wamepona. Wenye mahitaji wakiingia mahali pale watakuwa wameinuliwa katika jina la Yesu. Ninanena siku ya leo nikimbariki mtumishi wako katika jina la Yesu. Asante, ninanena amebarikiwa, ninanena amebarikiwa katika jina la Yesu, na ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na hata tunaamini. Amen. Haya, sikilia kidogo DJ. Na ohe ndio tukuhoyaga uga na ohe ndio tukuhoyaga uga Mheshimiwa wito CS Moses Kuria Daniel. Asante. Kwenda tuinuke haria ithuothe. Ndigwa na Mheshimiwa Kongo Smart nigetha ru aheshimiwa. Nigetha tu support kioneki. Reke tuikoroke haria tu matiga wikoroka. Wiko na kamera yao umomo ne Kongo Smart. Tuikare haha. Aya akenda tuikoroke. Sawa. Ogo ndero niguo gukiagiriire. Turikeragia umoko umwe tuga support Mase Nongari. Nigetha hagirire. Namurahe no ori wa Joshua rehe joe. Wa Joshua gikomba. Ocio tago Rebeka wa kusikia DJ. Nigetha tukigwa na haha oguo. 2000 kuma kwe wa Joshua. Ndenda igwe tuikoroka tutuona heshimiwa haha. Mheshimiwa Kongo Smart no yokomenya uri guthio matongoretie. Uthio mahete. Nino kunengera mari nengera gaito. Na horo cio gakorwo wi mwega. Andu othe haha niki. Tutaemuke tu hapo chini kidogo. Sawa. Hau tuikoroka tutuona heshimiwa haha wega.
mdogo. Dada mheshimiwa Kongo Smart. Karibu sana. Garuya Junior, karibu sana. Ohorosho no magegania. Reke hapa goe hau. Mutika makereke hapa go. Turenda hapa gekewega. Thank muno Garuya Junior ni wira mwega uraruta, asante. Garuya Junior ni ureka wega. Ndio ndo wagobanga heshimiwa. Asante. Thank you. Itushi hapa go nigetha heshimiwa mone ha goikarira. Heshimiwa ito. Aheshimiwa ito. Mheshimiwa Kapogo. Ndibera na itushi mwana hero muhurukire hau uguo. Mutige gukenoga nigetha hagirire muno. Mheshimiwa Thogori. Endagate hau mwecia aria thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa tũrutaga tũkoretwo tũkĩmanyitirĩra. Ta he kairĩtu gaka getagwo Shiro ũkahaha. Shiro ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, no Shiro nĩ ũmwe wa beneficiary ya wĩra ũrĩa tũrutaga na Mheshimiwa Nongari. Na Shiro rũgano rwake ndikwenda gũtinda ngĩheana haha, nĩ mũkũririkana nĩ arĩ njanjo. Shiro nĩ kũra korĩte na tũgĩcoka tũkĩmũreunite na mamu wao, na rĩu Shiro thutha wa kũmuonania na mamu wao tukiuga Shiro ndegũcoka children's home. Shiro tũkĩmuoya tũkĩmũtwara thukuru niĩ na Mheshimiwa Nongari, na rĩu Shiro nĩ athomete na akoragwo agĩthomera kũrĩa Gidori Primary School Boda. Mũtikĩhũrĩre wĩra ũcio tũrutaga rũhĩ rwega. Na kwĩ kana arĩ keha all right. Rĩu koguo na njĩra nguhĩ andũ aya ũrona haha nĩ beneficiary ya wĩra ũrĩa tukoretwo tukiruta, Mercy Nongari akoretwo akiruta, na nikio tukire ku launch foundation yake. Riu itagũte mahinda ndĩrenda kũnyita Honorable Mheshimiwa Mercy Nongari, ndĩrenda wĩkĩre moko maku ũguo, wapi nduru yake tafadhali. We can do better than that. Wapi nduru tafadhali ya Mercy Nongari. Thank you. Na nĩngwenda gwĩta mũtungatĩri Pastor Maina, please. Pastor Maina nĩ ngwenda tondũ twarĩkia nĩwe ũkũhoya. All right. Nĩwe ũtũmĩtwo nĩ Bishop Mwando okĩoro haha kumanagia na hau, na no nyende mũtungatĩri ũkĩorũgame haha hakuhĩ na Mercy Nongari. Mercy Nongari, over to you. No mũndũ tugire gũtirĩ gĩa kũrĩ gĩa gĩtũngũrũ mũthĩ. All right, thank you. Amen. Mwathani agocwo. Akorwo nĩ mwendete wĩra ũrĩa ndutaga, ngeithiai ũguo. Nĩ mũnyendete? Mũtiokire nĩ kũnyenda? Njĩkai ũguo. Bwana asifiwe. Andũ aya madiramaigua. Ndĩraigua andũ aya hama ka mũtanyendete. Andũ hama. Wenye wako kwa tent. Ciĩko ngemi cia atumia. Amen. Njuge nĩ ngenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ wa kĩoneki kĩa wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta. Ndanyiha mũno nĩ ũndũ wa atongoria arĩa mekinyĩtie. Gavana Waitito ũrĩa wahete wĩra thirikari-inĩ ĩyo yathire wa MCA, na Gavana Kabogo ũrĩa nake wetĩkirie kĩroto gĩakwa akĩhe kĩama gĩake. Mũtimahũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra. Ma MCA nĩ maingĩ mũno wenzangu, na ingĩ nĩ matũmĩte messages na thimũ nĩ nyamũkĩrĩte. Ngai amũrathime. Kambuni iria mũrũgamĩte na niĩ, Ngai amũrathime. Team diaspora mũbĩa, andũ a diaspora nĩ mahete makĩria 300,000. Andũ arĩa me Gulf, andũ arĩa me America, na nĩ njũĩ me online. Ngai amũrathime. Na ona Media Max family nĩ ũndũ ona wakwe platform ĩyo tũtungataga nayo. Before njanjo nĩ twatungataga na Gathoni wa Mũcomba, nake no anyitĩrĩire ona gũbanga igongona rĩrĩ, na rĩothe mũnyitĩrĩire. Ngai aromũrathima. Ciana ici nĩ iria imwe ndaciĩire ndĩ gĩtĩ-inĩ kĩa MCA. Nĩ harĩ cia njanjo hena Waithĩra. Shiro wako wapi? Acio nĩ a njanjo kũringana na ũrĩa twamonire na ũrĩa aciari o mahana. Tũmathomithagia na manyarĩ na nĩ njikaraga nao. Mũhũrĩre iruĩ wega tafadhali. Andũ a wĩra-inĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kana gaka getagwo Mose. Ndakarescuire
ndakareskuire kuria maziwa gatetwo kaigitwo kundu kahuragwo ge kanini muno na gagikoragwo ndamaikea gaka ni gatumite ndoro nginya borithi tondu tuona mamu wao ni aregire guikara nako maraugaga ni ndimutunyaga na akoragwo njikaga fostering ire ya gukorwo turateithania na aciari twana tutu natuo tukatu gaka getagwo Kanari gaikaraga na mami witu aciari akwa marathimwo ndamarutire kundu maingiritwo mari atatu uguo ni nyina omwe na ni Luyas na gutire wathiete thukuru na gwiciria ni maneo microphone mundu akauga kirathi giake ni wega kila mtu aseme jina yake hata akinangani Waithera Mamboni. Majina yanaitwa Mary Waithera kwa grade 6. Praise God. Praise God again. My name is Lucy Wanjiru and I'm going in grade 8. Habari zenu? sema jina. Naitwa Moses Chege na ninaingia grade 1. Habari zenu? Kama jina naitwa Ara Kidongo naingia class 3. Etagwo Simio riu ni eheire ndungu. Habari zenyu? Kwa majina naitwa Angelina Nafula naingia grade 6. Habari zenyu? Naitwa Kevin Juma naingia class 4. Aya, team GAF, andole me GAF ni moyo horo wa ciana ici ithatu. Mamu wao etagwo Monica ni the late. Arwarire GAF auka Kenya tukimurigita akihuruka. Na ciana ni megukiuga maritwa mao na ria mundu akithomaga. Zini. Kwa majina naitwa Kevin Kimani na nimemada form 4 this year. Sasa nadai kuingia college. Na inyo mwaigua ati amemada ti mundu uragite ni kurikia thukuru sasa. Praise God. Naitwa John, nishamaliza college, ndo nasaka job. Najua Mungu atakuwa na sisi. Habari zenu? I'm born again. Kwa majina ni Peter Njoroge. Hii ni familia yangu. Alia Kombri. Numa urero he mamu wa budoki ayo the neni ndugeire njugu urairohe wega. Haya acio ni team GAF kairetu gaka nako onako no kaofan gathoma kuria Tigoni secondary na getitwo cukuru wa goro muno ngithie ngitirwo ni andu akuria Karaji gagikorwo gatiari no hoti gakinjira ni guthomera day school na gatire kani ya bisha. Habari zenyu? Naitwa Litwa Moi na naenda form 4. Dawe useme mpaka kwenu. God is good and all the time. Kwa majina ni Hana Wamboi, nimeokoka, nampenda Bwana na kwetu ni Murera Ukururu na nasomea Murera Secondary na ndio mamangu. Kairetu gaka nako kajirie thukuru thadita mkahetukite ngitiro ni andu akou na ngiona gathome na githe ti wega twina foundation tweka maundu maingi gukira macio na kamwiretu uyu aria mari Facebook gutiri utamuonete ni tondu ari Saudi Arabia na akinyire airport mundu mutukanire ni meciria na ngiona twamurekereria ni ekurwara na riu nini ngoretwo ngimurithia na ni erugamitie ringi na nionete wira ni ageithanie. Bwana asifiwe. Jina yangu ni Felista Mudhoni, nimeokoka na nasema asante kwa mama kwa venye amesimama na mimi hadi nikapata kazi. Amen. Nikole na programu ege njekaga YouTube eta ogethori-ini kia Nungari na muvea mutire murera andu ma subscribe YouTube iyo na andu ni mewe muno Mwaniki nginya Facebook. Mwaniki ni wakuria Ndeia ngithi kwao mari eri ari na brother yake akihuruka
na turamuthikire last month. Mwaniki ari anake ta inyue, aragia ta inyue, athiaga ta inyue, no hagikinya handu andu families rekai tutige gukuithia ciana mathina tondu mwaniki na ndego ucio turahurukirie no mauthu make family na nijitikitie kuma twanjie rugendo na mwaniki ni araria na nijue Ngai ni akumurugamia ringi na no akehanda na no akagia na family thini wa ritwa ria Jesu. Mwaniki geithia mafans Murega ni mwaniki wa Musiri ni baba na maundu ma ane keire no nyende mathire muturire-ini wakwa tondu nie kuma njerwo ni nyendete gukorwo ngĩka maũndũ mega ona manene na nĩ ndĩ dreams ciakwa na my dreams nĩ yani ngoro yakwa nĩ dreamaga very big na Ngai wakwa no arĩndeithia no ndĩ achieve dreams ciakwa na ngorwo ngĩka marĩa ndĩriragĩria hĩndĩ ciothe tondũ ndikoragwo ndĩ